Okoro niwe Jesu tajira njuke okoro niwe Jesu tajira njuke ni ndita Jane wa Simamani kana mutumia wake Amara no igue ngita mutumia wake Amara tondu nake muthuri wakwa no cambiki koguo umire Cimo ngioka guku mutonyora ci tondu ndaikaraga Cima nikuo ndarutagira wira ngithukuma ngikiona muthuri na twakionanire ucambiki-ini PM na Masangi muriega hamari twandita Jane wa Simamani ka mutumia wake Amara guku gitu mwena wa mutonyora ci gutire na uru na ndi murango-ini wanaigua handu tuthiete mucemanio kaigua tuorio thimu ici ri ni kurekondwo cikorwo rekondetwo mitambo-ini kana niki cikoragwo ciikite na ti kurekondwo njenga reke ngwire ni thimu ingihurwo uguo njigu mundu wa mbere ni ingira wa mbere akoragwo wa njohi ni ingira mitambo-ini njigua huraga ngiringithagia maguru uguo oria guoko kurathie thianagia na guoko na kuguru nigetha ingire na riria ingira ni ngenaga muno andu reke ndimere atiriri muthenya wa uyu wa muthi mamenye thimu citu citikorwo ciuikaine mitambo-ini ithu tuhuraga PM igua kanua gakwa ikaigua njira atiriri haiya kari mundu wa wake Amara ngakimwira niwe thauti tu riria ndi nyumba TV yakwa ndicenjagia iturai kamembe kwanja wa ngeci akioya thimu uguo ngoragwo ndi wa mbere kuhura riu ucambiki ni reke njuge ni ndiukenagira muno makiria tondu wa mbere nie kairitu gakwa ndigeta Penina Njoki tondu PM ni ndirikana 2013 ndagire mwana riria kwagometwo koguo biru ikiingiha muno maternity tondu ndagirire private PM mena wa munyuru niguo mokaga na maiki murimi bia ciumire ucambiki-ini ndindaga haha niho thukumagira twana twakwa na kibaba wa wenyiri kunu kwethaga mutu kozaga gacai jeteire gacai haya ndoe wokire nawe na ndeto nyingi na ndirakiririkana by the way ni gukena kuria ngenire cai wi haha mandathi me haha ona no gukuigire by the way na riu gwi mwina muthee kuria ri mubicanaga no kuhura thimu mbere ni tubicanaga tondu menye yake yaingira ri we ahota kwaria ni njae kwaria riu koguo ni ngoragwo gutuini uguo na ni ngoragwo ngimwira warikia urehe ndukarenge ona PM ni akoragwo muthurie guku ari kwaria mwiraga na mutumia haha akamũranengera Jane wa Simamani thimu ngakeneo thimu ngaria na PM ngorwe kaiganira tondu itangihura thimu mitambo-ini ndingeiganira ndingeigua ta ndi cambiki tondu ucambiki ndi kuhura thimu kwandika message na Facebook ni tutihota gutariria ni wendo wa kameme anga watonyire thiini yitu tondu ona customer ciakwa no cikwire hindi PM mari kimende ndahingire wira kwari mandathi kwari mukimo kwari cai kwari curu ndamerire umai itha ria PM ni ria kinya ria kuingira mitambo-ini kimende ni guthirira thi ndarariri ndo thie gwi PM ngarie mitambo-ini wendo wa kameme tigatu Kenya mbirire Ebeneza niwe chairman witu ucio ndangiriganira na gatheru Kamae rwa Fura na Kagotho wa Handege na wa Njohi wa Kigogo-ini na Jane Karanja na Kathini wa Njuguna mwena wa Kawangware na muthuri wakwa nyendete ucio ndangiriganira wake Amara riu ri githii na mbere na kwendia niguo ndikondo hige na mandathi maku ri ni ndiwe kana gukua maya mau mothe mauma maku na cai ona thamo ciwenda guthi nayo guthi nacio Nairobi ndingetigaire akiri oguo thengio